Nĩ twĩharĩirie mũno na njĩra nene mũno kwamũkĩra timu ya Kameme TV harĩ mwĩgangaro wa mathako ma World Cup marĩa marathiĩ na mbere, na nĩ twĩrirĩirie na tũgakena mũno tũgĩeterera mũthenya ũcio nĩgetha tũnyitanĩre nao harĩ ũthii wa na mbere wa mathako ona maũndũ mothe ma gũkenanĩra. Hakĩrĩ ũguo nĩ tũroria andũ othe a Gathara-inĩ, andũ arĩa moimĩte Nairobi yothe, Gĩthũrai, Zimamani, maigue mendekete mũno mũciĩ ũyũ, ona nĩ tũkamamũkĩra na njĩra nene tũgĩtwarithia na mbere mbĩtĩka cia mathako iria irathiĩ na mbere cia World Cup kũrĩa mũciĩ mũnene wa Russia. Mũciĩ ũyũ gwĩtwo Switch Lodge wĩ Kasarani, o harĩa Rwesambu wahĩtũka TRM, ũkĩingĩra na njĩra ya gũthiĩ Mwĩki no mita 500 wahĩtũka borithi, na andũ othe me karibu. Yuma kwa John Switch, nyamala kafiu nĩ mũrakiona, ona kenya gũkĩrũma muone kanyama nĩ mũkuona.